ngakihoka maundu maku ni mega na maundu mothe no magirire ngacokia ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku na ndigatiga gukwira wi wa bata tondu Ngai ndangikumbwo tari wa bata ndakwirire mamilioni ma ciana iria cingiaciarirwo ni baba wanyu muthenya ucio wakorirwo ugiciarwo acagurire we wi wiki na ndathire kuria mundu ati agithi kwa neighbor wanyu akiuria atiriri hi ni ukwenda mwana ki uyu aciarwo kani ukwenda wange ciarwo kani ndathire gwicibu akumbire we wi wiki koguo tiga guthikiriria andu uria marakwira ati riu anga mundu ni araugire anga ni urekire ati anga kuri mundu utarakwenda kuri mundu uragutwira cira andu aguku thi matuagira nginya mundu cira na tukathi gucirithio ithuothe uikarage hau karora muiritu angania kauga uria ni kiubania anga uria ni ekiriete ucio ni mutene utari na kuri uri koguo tiga ukimakio utindaga ukimakio ni andu uria marauga wethi na mbere na ni gukorwo wi muhotani na muno ukorwo ukiumiriria muno gutire mundu wigwatagira ati o uguo ati ugakira uguo ugakora indo ni ciukire ni gukira ukagiginya na andu aria wonaga mena indo nyingi muno ugakiona kundu kwina makari ugakiona kundu kwina migunda ugakiona kundu kwina thayo indo icio ni kurutirwo irutirwo wira na mambagiriria hau uraira hau urarega guthi stage kwendia cai hau urarega guthi stage gukorwo ukiaraniria na andu ati nigetha uige gabanda gaku hau urarega kwandikwo tondu ni wathomire ugutura hau na maratathi maku no gakua na mwange korwo ndukwenda kwambiriria ikireka riri ni ria gukorwo tukinyitirira mbeu njithi muno tugukorwo tukiaririria maundu maingi megie ukuria wa mbeu njithi na muno turenda atiriri mbeu njithi tondu tuturaga twiragwo turi atongoria rucio ri ugutura wetereire nginya ritiga we umenye wi mutongoria na gukorwo kiigithia na kiu kinini ugakora atiriri mwisho wa mweri kuri andu makoretwo magigwiciria na njira nene muno ati no uige ciringi 50 ndio ngiri na 500 no ukorwo ukineana mweri thutha wa mwaka wigwatire mugunda ta imagine uria January irari haha na riu ni December ungire na gifuroti giaku na nikio tukire na andu awezesha na nigetha makorwo magitwiria atiriri we mundu wa nduthire we mundu wandikitwo wira handu uri hago ngiri 500 ri ungigwatira mugunda atia o mbere ndaya tugithiaga na mbere na kwiyumiriria tondu turi ciana cia muthamaki na no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo John Mwano. Good morning. Uhoro waku? Mahujio mwako na maigua? Nenda maigua. No sadaka. Very inspiring. Thank you so much. Kohana atia? Otie na oro. Umire mwena uriku? Gwitu ni haria Thika. Wanyitwo ni jamu? No ni ngumite gatene. Koguo ni ndahota kumithema. Niguo. Na njire mwaka na ringi. Acokia ngatho muno. Riu ri mwana uri ndirenda ugeithanie kamera na iyo imbere yaku. Wambe ugeithanie uge umite kuwikaga atia wi mwana wao na nigetha twambiririe. Wambere ndi mwana wa muthamaki. Nitagwo John Mwanu na ni director wa Wezesha Global Solutions. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuheaga kana tuteithagĩrĩria Kenya kwĩgwatĩra indo ta mĩgũnda na nyũmba na nĩ ngũmũria inyuĩ na mũranjendorera mwĩ harĩa mũrĩ mũticereirwo gũka Wezesha na nĩ tũkũhota kũmũteithia gwitũ nĩ mwena ũrĩa wa Thika na ofici itũ harĩa Ruiru Nairobi Plaza second floor room number 201. Tareke ngũrie tiriri Mwanu icio nĩ ũgũtwĩra tũkĩrĩkĩrĩrie tondu nĩ mekũriganĩrwo wacereirwo kũ? Jarirwo Gatundu North. Gũkũ gwakuria kũrĩa Mang'u. Mheshimiwa wanyu nĩ ũrĩkũ? Gatundu South. Mheshimiwa witũ nĩ Wanjikũ wa Kibe. Okay. Gũkũ Nairobi. Ndona wihorereire nguga we wakau kangi. Nĩngĩamenya. Otherwise ri twenda kumenya uhoro wa riri na ihenya tondu tukire biacara. Niki kiratumire murumbuiye mbeu njithi? Ni ugwetekania nani ati matuko macio mathirangu ati njamba njithi ni makoretwo na thina muingi muno kwigwatira broti kana mugunda kana kindu mangita kiao indo iria ciothe tware nacio hau gabere twatigeirwo ni aciari aitu na ni cicokaga cikarehe thina tondu ringi mwaciaritwo muri 12 ringi mwaciaritwo muri 8 na kamugunda kahana tugetaga karurimi gwitu koguo kaguo kona gatingihota kugaika ni undu wa kuhota kweherera mathina ma githemba kiu niguo twokire na reciria ria kambuni ya Wezesha nigetha tuhote gukinyira o mundu wothe tondu Kenyans utari na handu ngita haku ni gukorwo na thina umwe munene muno kuri mundu uria ni atirire Mwanu mbeu njithi ndirenda mugunda wake ndirenda broti yake na ndirenda gwaka ndihikanitie ndihiketio nie ndi muiritu ni ngahikio ni sponsor mareuria marenda mugunda wake rekunjuge nire anake ingi na iretu ni mahitagia muno ni gwiciria reciria ta riu matikoragwo mationaga kao mangigia kindu na miaka iria menayo no ungitwirio na andu aria othe manatonga na andu aria othe managia indo matiambirie mari akuru ni process he handu mambitie
mokite makurite gradually magakinya haria makinyete na miaka ya gukorwo mundu effective ni miaka ya kuyonini waku koguo wewe mwanake wewe muiretu we haria uri riri tihinda ria kuga ati ndimunini muno ndingigira kindu tondu miaka no igukachapu nawe no indo ciongagirika value kuringana uria mahinda marathie koguo ni wega magi na reciria ria kwambia ndagika eno makurite mena miaka 30 mena miaka 40 hindi niguo makona value ya wira uria marutaga koguo riri ni ihinda we mwanake we haria uri ajia kuoya ikinya ndagika eno nigetha miaka yaku ya ukuru twiragwo nini uriaga withi miaka yaku ya ukuru ukagia na kindu ngeta giaku no kage twika mundu wa bata thiini wa society koguo ni kuga plots si za mabuda hapana plots ni za vijana kabisa turie tiriri atatwikire ithabu ya riri tondu ni ukoretwo wahutirie no ndaigira haha wauga ati 1,500 mwisho wa mweri no ikuigwatirie buroti how ino ni concept twitaga club 52 na club 52 iramaanisha ati no rihe 1,500 kwa wiki 52 ucio ni mwaka mugima twokire na program ino ni undu wa kuempower njamba njithi tondu migunda ni yageire goro na migunda iri tigarite meragwe tigarite tauni na ni ina goro makiria club 52 wari hagirie mu na 500 wiki kwa wiki 52 ugukorwo cokaniririe ciringi 78,000 wari gucokaniriria mbeca ici iri taito cierede ona netwekaga transfer even before urikitie kuriha mbeca iria nigetha hindi rio karikia kuriha tugakuhe taito yaku na no uthio kombe mbeca nayo handu hangi wajie kwiyaka kumania na hau 1,500 ri ni mbeca irio twaraga mwiritu akaria pizza niguo kana mugathia out mugekera ona nini magithiaga makanyua 4,000 3,000 koguo hindi ri uranyua 4,000 na 3,000 menye ni broti ni rucio rwa kuraria koguo ni twokire no ndu ugukorwo we affordable no gukat across everybody na ni tuhotete ku empower anake university muno makiria no ndu mbeca iria maheagwo tukahota gutap that potential mundu cia kiuma university egukorwo na broti nya miaka ewena na arari student tukoguo tukanjia kuma empower right from the ground tukanjia kuma nacha kumania na hau riu we club 52 ni ya mundu wothe njamba njithi uraiga ati no wende ku join na no wende kwigira kindu giake wakahinda ka mwaka umwe thaici ni tuhotete ku empower anake 600 aria me program ino marehaga weekly na ni turathie tu increase twende kinye makinye kindu anake 2,000 nyingi acio tumahe taito ciao kuri mundu kuga atiriri ndekuhota kwinyerekia ni maundu mariku mekwinyerekia nigetha makorwo magikinyaniria maundu mbeca icio tondu wauga we ukorwo riaga withi ni maundu mariku Mbeu njithi mekwinyerekia nigetha makorwo magikinyaniria iroto ciao reke njuge uguo wiga ukorwo riaga withi na gutiri kindu kiega kiumaga hega koguo nigetha wone rucio rwaku rwagirire no nginya wiyume ikeno cia umuthi wa mbere anake ni mathiaga taru weekend no ucarie njamba njithi umage me club ni ku marari araha rege ni kuyonania matamburwo kiratu kiega gia Timberland kia 7,000 nicio maragura ngueria njega na indo ici ri maundu maya ni mokaga nginya na miaka koguo he handu gakinya ni ugekaga maundu mayo utekuhota gu struggle no ni undu wa ikinya ririo ngikinya umuthi wiyume ikeno icio okorwo ni arata wina wengi joint cia nyama avo cia avoid ndagika teno nigetha rucio rwaku rugatuika rwa gukinyanira gutiri kindu kiega kiumaga hega no unjire nginya hari ukinyite he maundu maingi muno weyumire nginya ona ikeno imwe ona ni ukinyire gukuru cini tene muno ni ukiririe utuku nigetha ukorwo na ni ungiendire gukoma koguo ri he maundu tucitaga opportunity cost he maundu gutigana namo nigetha wigwatire mangi koguo ikeno icio njamba njithi haria murathikiriria igwa imugambo muthenya wo muthi reke tutigane na maundu maria mangithukia rucio rwitu turathi na mbere na kwaraniria na John Mwano turathi na mbere na kwaraniria na John Mwano wa wezesha ne haha nigetha gukorwo gikwira Mbeu njithi uria ungigwatira broti yaku na ciringi 2,500 222 o wiki ugakorwo mwisho wa mwaka ni ukwigwatira ta imagine uria mwaka uratengera muno auga Mbeu njithi thina wanyu ni kwenda gukorwo mugitengerera ikeno na nigetha mukenie andu acio turenda gukenia hiki urakenia hiki na wakura wathira ona kimatiga kuerera ona ki magathi gwi sponsor we nawe muhikire urakena tha ici na
ndio uguthie na ni urakiguire athuri marerirwo kindu mutathukumite nakio tigiaku ni kia mutumia wa mbere tigana na athuri ene wigire kindu giaku na nigetha uheo gitio na ni njiraga airitu ungienda gutio ruta wira na ukorwo na mbeca ciaku na ni thaici na ni njoni wina kiuria tutanerwo broti cio turagura ku na kuna ni kimena kio no ukorwo kihaririria guthagathaga kiuria na nyendaga riu mundu uria urenda mundu uria urenda gukorwo kiuria tafadhali mahure thimu ari ange ni tugweterera ikereka riu ringi na ni ngatho muno tugithie na mbere na kwarariria na mwano broti cio ciku program ino ya Club 52 tumatwarite kundu twetaga Malindi Malindi kilomita nini muno kuma Mombasa na adu maguthi Mombasa kuigithia na gitumi gia tuthie Mombasa andu no morie niki muthano tucariria indo taru ithu mweno wana guku mutina tucariria indo hakuhi na tauni kunjuga indo iria ciothe cia hakuhi na tauni tigurikaga na gitumi kiria kiratumire tuthie haria Mombasa haria Malindi ni tondu wa hena project thirikari iraka cietagwo Rapset Corridor ira itagwo Ramu Port Southern Sudan Ethiopian Terminus. Iyo ne program ne project thirikari iraka iri yabetie Ramu already ne yabetie Ramu Port already ne yabetie niyo ne connection iguka e connect ginya ithie icio ithie ginya Ethiopia yabetie Ramu ri igukegereire Malindi kumania riu haria turi haria mugundo ucio ri na Rapset Corridor ni kilomita 6 koguo turamatwara handu value ekuongerereka na no njirire mukiri na mwina broti na nyuki na nyuki na guku wote kana gwita gwatia matu riu mundu agure na mwaka umwe ukugura na mwaka umwe na ukuriha 1500 o wiki mwaka mugima tukuhe broti yaku ya quarter neka ona 50 by 100 quarter neka tondu nturenda kuhe andu kindu kinene gikumateithia you see that neto arejaga site visit iria twena cio twakinya andu ta jamba njithi ta 50 acio tukamarihira SGR magathie makona makarara magacoka muthenya uyu ungi tondu investment teyo ti kundu ngithie no coke ni handu kunindi go take time nyingi comprehend maundu maria marathie na mbere naku undu ungi wa mbere ingenda mamenye gitumi kiaguo kiria kiratumire tuthie Malindi ni undu wa garana kuraru ithuothe ni tuwe thirikari ni raka ina project ya garana kuraru kuria handaga irahanda mbembe na ni mapatinite na thirikari ya Israel barabara iyo ithiite garana kuraru tuhutitie barabara iyo korugo turamaiga handu miaka 5 eguka ni megukorwo makiona value ya mbeca iria maigithitie na riu reke tume Malindi tuke guku kungi na nyuki na kuo mwina ki na nyuki nakuo ni turarorire turona na nyuki uria kuhana ri ni tourist attraction site athungu ni mendete guthie na nyuki ni kundu guthaka kwerera ritheru na ni kundu kuhoreru koguo andu ingi ni mendete gwaka ginya holiday homes naku hare rugirine rwa kuma na nyuki town ginya haria mugundo uri uhutitie barabara iria itagwo na nyuki Rumuruti highway ya rami koguo ri kuma barabara-ini iyo ya rami ri twi mita 50 kuma barabara-ini iyo hau ni barabara-ini koguo ri turaceta andu handu value kuma na nyuki town nginya hau ni kilomita ni kilomita 14 kuma na nyuki town no ni rami-ini koguo ri kuma rami-ini nginya hau mugundo ri ni mita 50 koguo hau ri naho jamba thije tukamera atire ni mathie mesete haria miaka 10 iroka andu makoragio wonire mugunda ati hakuhi na barabara highway na ni hau niho kahota gwaka petrol station yaku no nge wake ginya holiday home no wake ginya mukawa no gahota kwiyaka later in future koguo hau turera andu moke na no megwatire tuna program njega muno iri ra affect project yo ya Nanyuki tuna kindu tutaga sako ya wezesha itagwo oration sako oration sako ni kuga ni gukuhe voice ni gukuhe mugambo endera wagura broti ni mugambo twakuhe endera wagura nyumba na sako ni mugambo twakuhe na nitugaga mundrume ni mugambo ona mutumia thiku ici ni mugambo ni muhuko koguo ri woka waigira oration sako broti uturamenyana na ciringi 100 ria ite no waigira oration sako ukuruta 70,000 wow riu ri ndukireke twambe twe thimu to ni cihurirwo nigetha tuthie na mbere hello Wageti ni kwega muno kirofiko hana atia utina uri manier da kirofiko mama ima hiona ni damu gaidi muno studio niguo elder
Wangĩcinjũrie mũtongoria atĩrĩrĩ. Ndaigua broti iria menacio nĩ broti njega mũno, no nyende kũria kĩenda gũkorwo no nyende o handũ harĩa magĩa na mũgũnda ngakorwo ngĩgĩa na broti kana rĩngĩ no metĩkĩre mũndũ atuĩke shareholder wa kambuni yao. Nĩgetha rĩngĩ ta rĩu kũrĩa guothe makorwo mena mũgũnda megũkorwo na broti ngakorwo ndĩ na first priority wa gũkorwo ngĩgĩa na broti kũu, na rĩngĩ ndĩ na shareholder ngakorwo nĩ ngũconsider gũkorwo ngĩgĩa na mbeca nini. Nĩguo. Arabu rĩ marĩhi nĩ ndaigua nĩ arathiĩ agĩtũtaragĩria na nĩ maratũconsider wega mũno, no nyende kũria atĩrĩrĩ Wangeci. Nĩguo. No makorwo makĩnengera mũndũ broti, ta rĩu rĩngĩ ngorwo no nyende broti Marindi. Na rĩngĩ ngorwo ndĩ na broti na gũkũ Mai Mahiũ, nĩ mekaga kĩndũ ta exchange ya mũgũnda, ta rĩu no nyende na hau na ningĩ manengere wĩna gũkũ ũguo. Nĩ megũtwĩra ona kana nĩ magũraga nginya mĩgũnda kũrĩ andũ mena mĩgũnda na marendia raithi. Thank you Kirobi. Wanyita ciũria icio mwana. Ndanyita ciũria icio. Reke twambe tucokie ciũria icio nigetha tũrĩo ingĩ. Wambere aroria kana no ahote gũka atuĩke member wa Wezesha na shareholder nigetha handũ hothe twĩna plot prime ahote kwĩgwatĩra. Ngũmwĩra oke aingĩre Oration Sacco ya Wezesha. Sacco ĩyo ĩheaga member first priority, makahota gũkorwo handũ hothe twagĩa na project nĩ twambaga gũtwara mbere na tukama finance marĩa mbere, na ũkona project ta ĩyo ya Nanyuki tondũ tũrĩ na open day Saturday no ya mweri 27 andũ amwe tukamoya ha Kenco mwari angĩ tumoye harĩa Ruiru office-inĩ citũ twamatwara rĩ ĩyo nĩyo site visit ya mbere na mũgũnda ũyũ rĩ koguo tukwamba gũtwara a member. Tandurikania atĩrĩrĩ atĩ kũu Nanyuki kwĩna broti cia mbeca cigana? Turaneana broti ona ciringi 180,000 180. Ũkarĩha atĩa? Rĩu waingĩra Sacco turenda andũ majoin Sacco nigetha Sacco ihote mũndũ ũtarĩ Sacco. Mũndũ ũtarĩ Sacco no arĩhe cash na ciringi 165 tumuhe offer ya 15,000 tumuhe cash offer tumureduce na ciringi 15,000 agũre na 165,000. No angĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio join Sacco ũrĩhe 70,000 tukurĩhĩre broti ĩyo ũrĩhe na mĩaka 2 icio nĩ kĩndũ 7,000 mweri. Wow, which is very much affordable. Ujoin Sacco ũrĩhe 70,000. Yes. Icio ingĩ ũrĩhe mĩeri ũrĩhe na mĩaka 2. Mĩaka 2 7,000 o mweri. 7,000 na rĩu rĩ ũkaneo title rĩ warĩkia kũrĩha. Ũngĩenda title yo immediately no ũrĩkie kũrĩha then ĩtuĩke transferred to your name. Na rĩu rĩ ũkĩrĩha rĩ no wambĩrĩrie ũngĩrĩha gĩcunjĩ kĩigana nigetha wambĩrĩrie rĩngĩ ta mwaka no nginya wambĩrĩrie ũrĩhe ciothe? To nginya ũrĩhe ciothe. Icio ndaiga ũkwambia kũrĩha rĩ 70,000 rĩ nicio minimum. Nĩ irũgamĩrĩire kwambĩrĩria gwĩka ũndũ. Tũkũhea nginya access ya mũgũnda. Wenda gũthiĩ kũhanda mĩtĩ, ũngĩenda gũthiĩ kũhanda ndania, ũngĩenda kũiriga, hĩndĩ ũrĩhire mbeca icio tũkũheire access. Na rĩu rĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ gĩigana atĩa? Nĩ 50 by 100. It's an eighth of an acre. In such a we handũ prime ta handũ ta hau. Nĩguo kĩoneki kĩake na kuko nĩ ũramera ũndũ mwega mũno ndaigua wa kũrĩha 70,000 kũingĩra Wezesha rĩ. Nayo Sacco maraingĩra atĩa? Sacco wĩingĩraga na 1,000 ũgatuĩka member. Warĩkia gũtuĩka member ũkagũra share cia 10,000. Icio share nĩ ikũheaga dividend o mũico wa mwaka. Nĩ investment. Ndaigua kwĩna thimũ ya Mombatha nĩ maigua Malindi nĩ marenda gũthiĩ Malindi. Hello Kenny. Wĩ Mombatha? Ndĩ Mombatha. Ũraria Gĩkũyũ? Ndĩ Changamwe. Wĩ Changamwe? We tiga gwĩthikĩrĩria we reke twaranĩrie. Horia TV nigetha tũiguane. Wahoria? Ndahoria. Wow, rĩu nĩ tũkũiguana. Ũkwenda kũria atĩa Kenny? Ngwenda kũria Mr. Mono atĩrĩrĩ. Ni for the club 52 rĩ. Ngwambia atĩa tondũ ndĩ Mombatha na nĩ ndaigua nĩ ndereti njega. Nĩguo. Na ndĩ mũndũ mwĩthĩ na no nyende ona niĩ ngĩgakinya mĩaka ĩroka ngorwo ndĩ mbere kĩbangĩte. Nĩguo Kenny, nĩguo. Nĩ egũtwĩra ingĩambia atĩa na ndĩ Mombatha kana nĩ njũke ofici-inĩ ciao kana gũkũ Mombatha mekuo. Nĩ egũtwĩra ikaro hau. Na mĩgũnda manini. Ikaro hau Kenny nĩ ũkwĩrwo ndũgathiĩ haraya. Okay, sawa nĩ wega ngĩcinya Mr. Mono.
Thank you. Mbeu njithi no marathie na mbere na guikaka muno ria tuthikagirio kunene. Kabisa. Eure tukwiraga uhoro wa kuingira wezesha. Iyo sako. Ukuingira na 1,000 wingire sako ya Oration Sako na ucoke urute share ugure share cia 10,000 share imwe ni ciringi 20. Share iria nini muno wagirwo gukora nacio cia 500. Icio cikoka wikire 1,000. Iyo ni registration. Ucoke wikire 10,000. Cia share. Icio ri ni ire kuheaga dividend tondu sako yakagwo ni share. Tondu riu mundu aroka na 11,000. 11,000. 11,000 ri ni igutarwo hari 70 iria urenda. Riu ri hau riu ni kiuria kiega muno ni hau ngukaga. Angikorwo ni kugura mugunda uyu wa Nanyuki wekira 70 tugukurihira 1,000 ya registration na tukurihira share cia 10,000. Koguo 70 ciothe ciguthi mugunda-ini waku no ne twakuhe membership na twakugurira share na cicio twakuhe no irengira dividend. No ire kuhe dividend yo muico wa mwaka. Koguo ni it is an offer andu matangi afford ku. Gwiciria ni tugwetha kahinda kangi tuke twariririe uhoro wa sako nigetha andu makorwo makimenya mabata ma sako no tucokererie thiini wa migunda. Thiini wa migunda riria mundu arenda kugura mugunda mbeu njithiri tondu kuri mundu utekota ringi kugura na inyui kuri mundu ugweterera nigetha akagura na inyui tondu kuri mundu uretha wira kuri mundu gukorwo kiiga mbeca icio nigetha anyitanire na inyui mundu ageithie kurora kiriri aragura mugunda. Wambere negwerethera makinya maigana ona maria wagirirwo ni kugura. Wambere no nginya wambe urore kambuni ira kwenderia mugunda history yawe hana atia. Warikia kumenya history ya kambuni ira kwenderia mugunda wona ni history njega na ni mena delivery record ni maderivate project cigana ona na magaciheana successfully makaisho title. Undu ucio ni undu wa mbere wagirirwo kumenya. Wacoka weka research iyo ri mugunda ucio urenderio ri witie title ya mugunda ucio mother title uthie wike search weka search ya mugunda ucio wone iritwa-ini ria kambuni iyo rendia mugunda kana search ya mugunda ucio ni genuine. Ona no ikorwo etari iritwa-ini ria kambuni ire rendia mugunda no title iyo korwo ni title genuine ina mwene iyo wambe wike research wambe wike uthuthuria ucio na search ni ikagwo nginya thaizo online na ministry ya migunda ni gucokeria thirikari ngatho ni makinya maria kinyite mako digitize uhoro wa wendia wa migunda ati no wike search ona we gwaku nyumba na through a computer ukahota kumenya kana mugunda ucio ni genuine. Wacoka weka search ri riu thie on site confirm the ground hari eri tigirira na andu acio ni mekirite beacon okorwo ni plot ya 50 by 100 thiurugame plot-ini iyo yaku. Beacon ikoragwo ikimaanisha ki tondu mundu no agithie gitoka niguo ndirauga atiriri gitoka kiu iko kina mukumanicio uriku tondu na muici no athine ekire no athine no ekire beacon ni kumteithagia riri taru okorwo ni kambuni yo na no eka research yo gugete hau mbere ri ungigacoka ni ukamenya kana wacenjeirio haria plot yaku yari. Reke tu ethimu na nigetha tucokie ciuria. Hello Purity kwa hana atia mwana witu ndiraria atiriri uria tondu kwina gitindi ndirona ai nikwega ii uroria atia ndiroria atiriri tondu ndirona Mieke no ya Mbeu njithi tondu Mbeu no ya kiria vakansi no ya Mbeu njithi Rati twina miaka 50 tugwika atia no mukuingira hau hari Mbeu njithi hatiri na thina mbeca ni mbeca niguo utire mundu hingiriirio no muno ni ciana ni Mbeu njithi irerwo tondu ni njui we ni wagirire gwika uguo thank you utire mundu hingiriirio kana ndagwa hingiriirio na ucio rari uhoro wa Mieke aria mena miaka 50 ri ni turenda ku introduce culture ya ciari gutigira ciana ciao inheritance no hote gukorwo ki investors mwana waku to nginya ugure ni undu waku ti undu it is not about me anymore ti undu uhoro wakwa ndu wa generation iyo ingi guka data koguo ri Purity kuma Kirenyaga no hote kuigithiria ciana iria ciaku onake no aigage 2,500 onawe no igage 2,000 na mwaka nduri haraihu niguo no korwo we na title yaku. Wow tuma haha kurora indo iria wagirie kurorwa nigetha ukorwo kiendia mugunda na tondu twina ndagika nini muno ri kuri undu ungi ite kwenda gutigirire no ngwiciria tugwetha muthenya ungi mwina nginya nyumba twina nyumba turaka haha Joska na ni tuthia guciona every Saturday ona Saturday no andu mangikorwo me available we urenda guthii kuona nyumba icio they affordable ni tweria rainite na project ya thirikari na agenda 4 ya thirikari na ki agenda yo imwe yayo ni uhoro wa waki wa affordable housing
nĩ twakinyĩte makinya matiganĩte nyũmba icio tũraka haha Joska only 1 kilometer ĩmwe na nuthu 1.5 kilometers away from Joska main road na barabara ĩyo nĩ ra upgrade ũtuĩke dual carriage koguo kuma harĩa nyũmba icio irĩ na airport nĩ cikuhanĩrĩirie mũno no ũcokerore connectivity ya kuma harĩa nyũmba irĩ na Thika Road na Nairobi nĩ handũ hakũrĩte mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na John Mwano wa Wezesha na nĩ arathiĩ na mbere na gũtwĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo na tũgũtũtĩrithia ũhoro wa mĩeke ya mũgũnda nĩ tũgũkorwo na kamwe kangĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa sako no nĩgetha ngũtĩtĩrithĩria itanathoma ndũmĩrĩri nguhĩ 2 kana 3 no nyende ngwĩre atĩ Mbeu Njithi no ũhote kwĩgwatĩra buroti yaku na mwaka ũmwe ũkĩrĩha wiki 2,500 na mũno auga no ũkorirwo ũkĩima mũno wĩta Mbeu Njithi ũtige gũkenia andũ ũmenye rũciũ rwaku nĩ rũroka na mĩaka ũrĩa ĩratara no guo gũkorwo ũgĩthiaga na mbere na gũkũra na ũkambia kuoya guoko ugage ciana ciaku itia gũtigĩire kĩna we niwe wathire ndaci na gũkenia hiki na gũkenia reke tũkorwo tũkĩrora ciũria na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere DJ Magjapez kuma Nanyuki. Good morning Wangeci ũria mũgeni ũcio atĩrĩrĩ mũgũnda wa Nanyuki ũrĩ mwena ũrĩkũ gũkũ Nanyuki wanyitani ũkuga nake mũndũ gwĩtwo Ken ũcio oria Nanyuki ihinda nĩ ikinyu ũrĩa Mbeu Njithi maiyũkie mĩeke o yothe nĩgetha mahote gwĩteithia kĩmũtũrĩre nĩguo mũno Ken na nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere tũcokerie ũcio wa Nanyuki. Mũgũnda ũcio wa Nanyuki wĩ harĩa ũriganĩte na rũgiri rwa Oropajeta harĩa Sweet Waters na Sweet Waters kilomita 14 kuma Nanyuki town hau niho tũriganĩtie nao. Kiugo kĩa mũico kũrĩ Mbeu Njithi nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kĩrĩkũ? Nĩngenda kũria Mbeu Njithi mecirie ũhoro wa mũtũrĩre wa rũciũ ũnini ũrĩaga wĩthĩ na umuthi uria tureka umuthi niguo kuradetermine rucio tugakorwo tugiikara atia no nginya twiyume maundu maria mangikorwo maki affect mionere itu ya mbeca ikeno no nginya twiyume nigetha tuhote kuona kindu tungitagitu rucio ni uru muno ukorio ni ciana ciaku hindi iria wari munini broti ciendagio 1,500 wiki na ndwahotire kugura kawariku andu aria angi makigura migunda niguo oya ikinyo muthi uyu nigetha ukahota gutigira ciana ciaku kindu mangita kiao Mwano kuri mundu rori atiriri ekumuona kutocio wa Mumbatha ni oririe kumuona kukamwe Mumbatha ekumuona atia office ni turahingura office Mombasa tondu ni tuhingurite office kundu ta Nakuru Nanyuki turi na office haria Ruiru turathikinya Nanyuki Nanyuki twi nyumba ĩrĩa ĩtagwo Masters Plaza hau second floor hau niho turi haha Ruiru twi handu hetagwo Nairobi Plaza second floor room number 201 woka haha Ruiru no tuhurire thimu na namba ici 0707 351 112 kana 0731 555 888. John no nyende kumenya atiriri haha Ruiru ndunamera ni haha kihunguro haria kihunguro na riu ri ni thengio muno ni undu wa gukorwo giukana ni tugukugia kamweke kaingi muno ga gukorwo tukiaraniria na Ngai wa muoyo akurathime wathie ri mutikorwo na Facebook page ni Wezesha ni ugutuona wathie hau ni ukuhota kuona history ya Wezesha na project iria ciothe andike tu Wezesha wendeka Wezesha ni ukuona namba thengio muno na mugeithanie mwacoka kuu na gukioka nitukugia kamweke kangi kwaririria uhoro wa sako na kwaririria uhoro wa manyumba. Thank you so much. Gacokie ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithui na ngakwira tuma na mundu gwitwo John Mwano na ngikurikia ngigucokereria na ihenya Mbeu Njithi ni wega muno ona andu akuru matigiritie gukorwo makiigithia ni undu wa rucio tondu muoyo ni Ngai uheanaga no Mbeu Njithi muno tigai guteana kahinda ga gukorwo mukienda kwiganithia mbere ya andu muturage na andu nigetha muganwo muno rora thirito yaku angikorwo aria muracera nao makuonagio guthie kirafu kuthi gukena ikeno gutura muthiete ati ni murathie trip ati anga hiking ucio ni urimu uko hiking na wakura ugaikaraga hau kambi utari nginya kundu ungithie wigithia tha ici Ngai wa muoyo akurathime.